Wo John Mungai ukira channel eno ya Jungwa Diaspora TV kuma Alabama City wa mukire garo share Jungwa Diaspora TV na hinya mwingi muno gatho icio ni cianyu cia mukagirei ni undu wala mututire na hinya mwingi muno wagutu subscribe na ona like ona kwiroragira video citu. Twina video nyingi muno ciokorwo muthenya cia maundu mana mangi comedy na nyimbo ciothe twina cio na Ngai ni atuhete maundu macio kwitukira andu aria othe twaragia nao na aria marahota guka tumaundu tatu riu no tukimaheaga wira ucio na tukenaga muno tondu channel eno ni irageria guthie gikuragia andu oro muthenya haria yahota na Ngai ni aturathimite ona itai na hinya muingi igathie kihutagia gaikia muruka wira kau riu kare gakihoteka. Riu gatho ciakwa muciamukire muno na hinya muingi muno na wairorera channel eno ni ndakwa subscribe ona like na gushare kuri arata aku othe. Umuthi twina ndeto tukwaria sararuku na tutigucihithirira nundu ni ndeto ithiete na hinya muingi muno iturikiirie nginya ikarikiria ngoro cia andu aria me diaspora ni undu wa kuhinyiririo ni family kuma na mucii. Ni wega ni njaritie muno hindi twari haha uria wiroragira channel eno ya Jungwa Diaspora TV na ndiraria uhoro wigie mihinyiriria twinayo na ni njokete ngaria na andu angi na thimu personal na angi makandumira comment na ngakiona na tukaragia na muno makiria na makanjira ciari ni matindikiririe iritu aria muno mekuria Arabia aria maruta wira kuria Kwarabu ona guku America no tutindikiririo na muno njaritie nacio makiri Arabia na makiria ni aciari matindikiririe ciana icio muno tondu marikanira na ciana icio meke kaundu ni undu ciana ciairetu ni muistikararagia maithe mao ni mamaiguite muno ona gukira hihi urangeigua nyina na kaigua ni wega ithe kurigana na mararia na haraihu na ke haraihu na mathina maria tigite mucii guti mundu tacayaga nimo riu ciana icio ikanjira ni marageria gwika tu project no tutira succeed na hihi thiini wa aria mathiete naku 10 no ngeri kana 3 tungikiuga tondu no ndirakimona na ngigaria nao na ngona hihi wira wao ni wa succeed kana ka project ka mwiritu ucio nigakura no aingi ao ni okurira mararira ona gwata guku America na ndiri umwe akurira andu a diaspora ni mahinyiriirio na ikiro nyingi ici na iria ingi otora turaria otora marendio mararia ni kindiraria kuma ati Jungwa Diaspora TV ni TV nyingi kana ni channel nyingi iraria maundu macio ni undu wa kuona ikiro nyingi na mwanaigua ona honge nyingi cia ma TV kiaria ona marendio na andu ukaigua makicokaniria. Nie ngahoya aciari aitu aria twi bururi wa Kenya aria maitu na aria maitu aria tutigite na kuthutha ngamuhoya mutunyitirire muno aria twi diaspora na twana tu twairetu twi kuria mwena wa Arabu na ona aria meguka ku America to ciana icio ni ikoragwo na maundu na maingi korwo mwamenya no uria mundu kwigire ati tini na ngoro ciana icio itingihota gukwira hari kiro iria igereire agigahota gukinyia ciringi imwe ya gutumira urita muciari wake. Ni wega mwana ni mwana na muciari ni muciari na andu aciari gutihinde makoimanwo kirabatara no kwaraniria na gucokaniria na kunyitanirira mutikoragane ngoro tondu ti wega. Kwina urutani munene urokire hindi no turagire na murimu wa COVID-19 kuma January ni muno ni ona aria mena mahinya ma kuinuka mundu ndangirahotia kuinuka tondu no kenda kuinuka ukone aciari kana ona aria mabangite thabari cia guthii ciothe ni makanjire ona gwata umuthi tiga riu ni turakigua ndege ni irakianjiria kuhiuka na Ngai ni arikimahe mahinda makiumagare tugithie na micii tugakione andu na tukene na tuhoyaga tugakora bururi witu wina thayo tugakora andu aitu mena thayo na aria meguthii mathii horo to utila life member uguo ni njua maingi na to murimu ucio urakiuraga andu no murimu one no ege akaida no irakiuraga tondu andu magitura makua ihinda ria mundu ria kinya tiga riu ni gugituika ni uragitamba na njira nditu muno na urigiti ukirio na hinya hanini. Ni wega muno kwaraniria nyumba nini na ndu kwigire nyumba nini ciraga utuko rimwe akiaria na mwana waku hari ari na ukamuthikiria wita muciari especially we muciari wa mundurume tia kuhinyiriria mwana waku wa muiritu to ni kiriro na kimako kingi muno mwana ucio riria gukaya ati baba damu na ile besha na riu ni aragire gwika project ira njiraga na nie ndiakiwe to ndiakiri hau riu ndeko ria aranjira na ni matwika maundu maingi no ria turerwo tondu utari ho ndurona uguo ni uri urirwo na muthiiro
roho-ini no uria rikirwo niguo mukwigire nikio ndaiga ni ngwaria otora twaritie hindi ingi nigetha ndimukindiririe ati ni nyitite riboti nyingi na makiria ngaria na andu kuma Iraki guthie na Saudi Arabia kuguo ni njaritie na nginya Kataro na komenti na gitwakiaria tuguo ndamwira na thimu na kugerera channel eno ya Njung'wa Diaspora TV na ngakena muno ni undu ni marahe utheri mwega na utheri guhota kwaria ite kwihitha na ite kuigwa ihoru ria ndina rio ringi ndiraigua gatagati-ini ko horo ucio riu ni aciari ugitindika ciana icio cia iretu na mapato maria marona kuria ni manini muno na wira ni muingi muno na ringi marakumwo mathaa matari kiene nigetha giukire arute wira na wi muciari no akumutirira ni ihoya riakwa ni ihoyaga o mundu agie na kindu giake na ni wega onawe muciari ndakuhoya umuthi mwana ucio waku umunyite tondu kundu guku kwi mathina maingi muno waigwa diaspora kwi mathina maingi uti kundu utai mathina maku ndukana hinyu ni mundu ati aikarite wega nywe ona kwi mathina maingi ukira gwitu tondu kaba wewe mucii tondu wewe mucii ona urakoma wega takana no mundu we wina guku ndangiona toro angiko kwanja ndai na kawira to neroria rucio gwake ati gugake ati ningi ni ahuri thimu ni andu ni family ai ni hahiana hatari na nikio nona mundu aimagara ageragia gwika ka project ga kugeria na inyumu koma na kukangirikirira na inyumu karega gwika uguo mukanjerio kuria tutheri tu mugakenio ni kiro ta nyoni arahuka ite ukenio ni kiro ta nyoni kindiga tuicho mwe tu ciire cararuku ati aciari ni inyumu ninete ciana cianyu ciati ndaikirira oro muthenya na mwana ucio no waku na gwitia kindu ndehota gukugiria ona na ngedagate ni akuremwo kurega kukunekanya mwana kunengera ngamuhoya mwitikire gutirira ciana icio tondu ni cianyu na ni ciumagarire na ni maretikira kuruta wira na rute kanya mukamwika ka project kareme kurutika niki na niwe muciari wake niwe muciarite ukamurena na mathina na maria mangi nake akamona na wokaga kumayukie nigetha munyitanire at least mukure utie na bara family na ndikoragwo bara nene ngitoro utie mundu kona family ingi ngo ni thoguo ndukona ungi ngo ni mwana ndukona ungi no ucio no giciare ingi no ucio ni uragukinyiria hau ciana ciothe itihiana ine mwana ni na muikarire wake na mutu o mundu ni ari muturire wake na andu matihiananaga uguo ni wega guthikaniriria niguo ndirahoya muikare thi we ugiite mwana we ugiitwo ni thoguo ona ndikwenda mumenane ngwenda muikare thi mwaranirie na murore kiundu giki kirokire kirahingiriirie andu mwike mathabu macio mothe tondu andu moraga ni kwaga umenyo ndi mwage na umenyo wa muturire wanyu mucokanirire riu na muthi na mbere na gukuria kaundu karia karariho no ngo ni kahingicanite oragatigite gagirito ciana nyingi ni irakaya ikaiga riu na ni irarigwo na mbeca megwika ate matie na kabegi ni ciana nyingi citu ciire tucukima na mucii matikoragwo na kabegi ati mundu angikia gaturu ni wega gwiciria na gutiri ona taithwe kana ari angi guti mundu umaga na kabegi to sometimes wakiuma utari ona ki ona ni guteithiririo ni arata gukiumagara guthie diaspora uigwa kiro diaspora na aikirio mathina maingi na guti kundu gutari mathina makuo ona mucikurio mathina no mundu we muci akiri afathari tondu ona wakoma utakirite rucio no guku uti handu ngithi gukomba kanyamu kana diaspora kana mabũrũri macio ukigwa ni moimagara na ni wega guthikaniriria uguo ni wega muno ni undu wa kwa ihinda riu ya guthikiriria na we kwirora video ino channel ino ya Njung'wa Diaspora TV ni wega subscribe na share otoguo turaria ona like wahota muno makiria no comment ungihota uri umwitikirie nigetha uheane maoni maku na gutiri bara na ugigwa mundu ni atondoire ndukamwira uru channel ino ni ya guthikaniriria na ndikoragwo na bara na mundu riu ungirehe bara ithu tutingikuria tutiri bara no gutiranirira mundu no ri ungi nigetha tukinye ikinya riu ringi guti mundu we rucio rwake o mundu ni ari na igai riake na ni Ngai umuigeire muge na wiroreri mwega nditagwo John Mungai na channel ino imite kuraya Birmingham Alabama na ni wega ni undu no murami support na ndirakena muno inywe group ino ya Njung'wa Diaspora TV ni wega muno ni support yanyu murathie na mbere na gutu support Ngai murathime muno na muge na mahinda mega riu ni ngugeterera maoni manyu otoguo ndiretereire na ndirakeria na iritu cio ndirakena ndirahota gucokia toguo ndacokia na ndahota kwaria na family toguo ndaria na ni njwera meguthikiriria ni megutuma kuri aria angi macie nigetha riu tuone kana twake ya gukiona anja rathimoi muke channel ino itu. God bless you.